Rucini rwa kirathimo na toguo mwihoko wa Kiambu agikwira ino season mwari wangethe ni ati tukorwo tugikiunanira njungwa umuthi tukirunga cigie maai turaria cigie maai kuria gwa Itanga Murang'a maundu makoretwo magigithie na mbere utungata uri ukoretwo ugikinegerano ni kambuni ya Muswasco o ndomwe na bitika na bugiririo nyingiri ikoretwo igithie na mbere irigiceirie uhoro wigie kambuni no yo tungata wa maai ni ati makoretwo magika kwa hinda ria makoretwo thiini wa wira-ini uyu uhoro wigie utungata Utambia wa maai maundu maya makinyite ko icio ni imwe cia iria tukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria thiini wa studio cia umuthi na no utikire gukorwo kinjariria na nigetha tukorwo tugigicirunga makiria kwitukira Facebook yakwa ya Kameme TV Kenya hau wathie wiki mwa waku ni ugukorwo ukiaraniria nanie kure kwa Xnet Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo ngwiraga kwaraniria ni kwendana no tugugitua cira gutemana mieri tugutemana ruhio na twiganige ni noru tutikwiraga kanore kahio ngwiraga gatemaga mukanori ni wega muno makire tuko twina mirenyaga thiini wa studio citu ni murugamiriri munene wa kambuni ya Muswasco kuria thiini wa Murang'a na ni agukorwo agitumenyithia Muswasco kuria irugamirire na niko nako ikoretwo igitambia maai kana ikiana utungata wa maai na noho ni agukorwo agitumenyithia niki gikoretwo gikiria kiria kingi no mbere nene ciamburi-ini ya kwero atia karibu sana thengio na nyambe ngunegererie mwaro na nigetha utumenyithie gwa Itanga kuhana atia Murang'a tugane gwa Itanga na uwe mwaro uhithekera kamera ino ukigeithie mwiroreri okay ni thengio muno ona ni undu wa mweke uyu na wa gukorwo ndi guku thiini wa studio nigetha twaranirie na tumenye haria turi na haria tumite na kuria twerekeire baina no mwiroreri rucini ruru ni ndakugeithia makiria we umite area iria tuheanaga maai nicio cia Kigumo na Kandara na Maragwa geithika muno rucini ruru tukinyitanira na nigetha tumenye Muswasco riereka koguo uga Kigumo Kandara na Maragwa kunu ko mugurutho mukeno tungata wa maai ukuritwo rugamirire kambuni no kwa ihinda tariga ukuritwo thiini wa utongori-ini wa maai ta ihinda rigana ati maai-ini ni ngoretwo ihinda iraihu to kuma ndi kairitu ngoretwo ndi maai-ini ndathoire college ya maai coka develop ngithie Tana kuma ministry na 2010 ngioka Murang'a South water koguo Murang'a South water ngoretwo ndi kuma 2010 urugamiriri wa mutumia akirugamirira handuri hakuru hana atia yani muigua ni muonaga urugamiriri wa atumia ukoragwo hana atia maina urugamiriri wa atumia ni ukoragwo wi muritu tondu ni undu wa kacha itu ni tuoyagwo atumia ta tutari agiriru gukorwo positions imwe na koguo gakora wina position teno wina challenges nyingi wina conflict nyingi kuri andu aingi marona ndwagiriire githemba kiu atumia ni makoragwo na challenge nene makiria na Ngai nake ni akoragwo mwihokeku to ni amanyitagirira ni amendire koguo rimwe ni muthiaga handu ukaigua haha mane ndairwo kiambio ni ukinya ukaigua haha ni ndairwo biu andu matiranyona no ni tukiraga andu ati tia giti tiga gutia muikariri giti tia giti niguo ndugakionye mutumia hauge no mirinyaga tia giti this journey ikoretwo ihana atia thiini wa utungata uyu wi mutamurugamiriri hindi ukoretwo wi murugamiriri wa maai na rugendo ruru nginya muthenya ta wa umuthi karugendo gakoretwo kahana atia karugendo kau gatikorwo tugeka huthu tondu nguririkana hindi iyo ngiuka 2010 gutiari maai miberethi iria twakorire ni iria muiguaga igumo muno iragwo ya Muicigi hindi ya Muicigi koguo miberethi ino ni mikuru population ni ongererekire koguo no menini ndirahota gukua maai uria yagiriire na tugikora situation yari ndito na yari na challenges nyingi muno no kumagia hindi iyo ni turutite wira munene tukahota gucokia maai miberethi-ini iyo na tugacoka tukongerera ona miberethi ingi mingi tugakinyira andu matakinyagirwo hindi iyo ikanaga ta muthenya uria nda reportire nondu ni twarunchaga billing system
na nä twetete nginya DC nä metagwo DC rä u the deputy county commissioner nä oigire akiuga nä ndoka position ina challenge tondå nginya head of department ake rä mwe nä maremagwo nä gå ka wabici nä kwaga maä ma gwĩthamba na hĩndĩ ĩyo nä kandara nä kuo headquarter rä u ngä menya kweri haha niä ndä nä ndaingä but nä ndä ragatha Ngai tondå kuma hĩndĩ ĩyo rä u kandara yo yenyewe kandara taũni nä ĩkoragwo na maĩ gwĩ 24/7 kandara taũni kũrĩa kũngĩ nĩ tũkĩheanaga na rationing maĩ mau no mo twahotire gũcukuma tũgĩkinyia Keno ona tũkĩongerera gũtiarĩ mangĩ marĩ mongerere o mau twakorereire hĩndĩ ĩyo 2010 nĩ twahotire ensure efficiency na maĩ mau makĩhota gũkorwo magĩkinya Keno na makĩambĩrĩria gũkinya mũthenya ũmwe gwa kiumia Keno no rĩu ũguo tũraria hau nĩ mathiaga thikũ ithatũ gwa kiumia no twĩna project ĩngĩ nene muno yerekeire guthira ya gutwara maĩ Keno nigetha riu Keno at least maĩ mongerereke o hau no turathondeka tondu Keno ni irakura na rate nene muno ni turathondeka nginya sewerage ya guthondeka maĩ mau ma Keno na sewerage yo kindu 40% koguo turetikia by the end ya this financial year sewerage yo nĩ gũthira na nĩ gũkorwo ĩrĩ operational koguo andũ a Keno mamenye twĩna mawĩra mau tũraruta na raini ya maĩ ĩroka nene mũno ĩkũrehe maĩ Keno koguo kũrĩ na wĩra ũngĩ ũrathiĩ na mbere na kũrutwo kũrĩ na wĩra ũrathiĩ na mbere kũrutwo wa kuongerera maĩ Keno aya tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũmenye ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũkĩũkinyanĩria nĩ twambe tũcoke thutha igũrũ rĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa Murang'a yegemainie na maĩ na mbara ĩno rĩ ndiũ kana no yo yamũhutĩtie hĩndĩ ya Mwangi wa Iria kwarĩ na mbara nene mũno makĩria tũna nginya mĩrango ĩkĩhingũragwo rĩu ningĩ thaa ici nĩ tũkoretwo tũkĩoya kwĩna nditimũrano ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩa kĩngĩ wa mbere no njokie ngatho na nĩ ũndũ wa governor ũrĩa twĩnake ihinda rĩrĩ to nĩ maharo ici ciambĩrĩirie tene but governor wĩho oka nĩ nyuo mwarumagio nĩ Mwangi wa Iria no my colleague ũrĩa wĩ Murang'a rĩ to nĩwe wĩ hakuhĩ na obici cia county rĩ nĩwe wakĩbĩcagwo mũno nĩ haro ici somehow agagĩkorwo atũciurundĩte tondũ nĩwe wĩ hau hakuhĩ no haro icio nĩ tũtwaranĩte nacio but tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa wĩkuo rĩu wa county tondu governor we nĩ atwĩrire wega gĩtwĩra we kwenda gũtuĩka confrontational nĩ ekwenda tũgaikara metha-inĩ tũkarĩrĩria na tũkamenya njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nayo na mahinda maya rĩu haro ndĩrĩ na between county na kambuni tondu at least nĩ tũrarutithania wĩra na governor nĩ ahotete gũtũ understand na ngetĩkia tũthiĩte ũguo nĩ tũgũthiĩ kũraihu KAYU karĩa karĩ oho nĩ gũkorwo Murang'a South yo yenyewe ndĩrĩ irahota gũkorwo nĩ ingĩrĩte county government but kũringana na constitution ya 2010 tũripotaga gwĩ county government tondũ na mathabu maitũ tweka nĩ tũtwaraga tũgĩtwarĩra auditor general nĩ tũtwaraga copy gwa county government nĩ tũrarutithania wĩra nao ta rĩu governor witũ ena fund ĩretwo ward fund na nĩ tũrarutithania wĩra wega mũno nake mbeca icio igĩũkĩra kambuni-inĩ na nĩ igũteithia Murang'a mũno Murang'a ĩrĩ yothe koguo twĩ kambuni tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa ũkĩte nayo ya kũrutithania wĩra na kambuni kau karĩ oho gatigarĩte kanini ijũĩ nako no karahandũrwo at the policy level nĩgetha onako gakinyanĩre koguo nĩ mũkoretwo mwĩna na ũrutithania mwega wa wĩra na governor na gugu wena nĩ mũkoretwo mũkĩana mathabu manyu na nginya operation mũkĩruta gũtirĩ maũndũ matakoretwo makĩmenywo nĩ ngawa maũndũ mothe tũkĩruta tũkoretwo tũkĩmũmenyithia na tũkamũhe report cia ũrĩa tũkoretwo tũkĩachieve na marĩa tũrabatara tondũ ta rĩu ndũngĩbandwo nĩ partners utahetwo marũa ma approval nĩ the county government na nĩ makoretwo magĩtũhe na tũgakena
ndu akorwo tukinyitie hau no ni gukoretwo kwina riri kugituika ati wira uyu muhetwo ni muingi muno ati ni uramutoria ni mukoretwo mukire ni gukoretwo gukirwo uguo no riu ri ni wega mwiroreri amenye atiriri Murang'a South ri uria ya registrwo ri kambuni na wega ni ati kambuni ici ri especially ici ciarĩ thĩinĩ wa Tana Water Services Board actually ni niĩ mwenyewe ndaciregister ndĩ Tana ngĩrutĩra wĩra Tana na nĩ twathondekire ciothe kuma Meru kuma Kitui Matu tondũ ciothe ciarĩ Tana under Tana Water nĩguo yetagwo with the 2010 constitution itana cenio gũtuĩka Water Works Development Agencies koguo hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ ndarĩ kuo na kambuni ici ciothe nĩ niĩ nda registririe nĩ niĩ nda capacity build na hĩndĩ ĩyo tũgĩthondeka kambuni icio rĩ nĩ kwakoragwo kwĩna challenge ya politics politics hĩndĩ ciothe nĩ ikoragwo kuo na area ici rĩu ndĩraheanĩra maĩ rĩ nĩ ciarĩ na thĩna nginya kambuni ĩrĩa yathondeketwo kũhũthĩra the town council ĩrĩa yarĩ kuo ya Maragwa rĩ ĩkĩregwo na ĩkĩrema gũ kick off yarema gũ kick off rĩ rĩu CEO wa Tana Services Board hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ tondũ harĩ na watho no nginya maheane maĩ kũhĩtũkĩra agencies na rĩu agencies yarĩ registered companies rĩu Tana ĩkĩona no registered company ĩyũnĩte almost all the shares nigetha hote gu take off tondu kuringana na watho Tana ndingĩaheanire maĩ directly yangĩaheanire through an agency uria ma contractaga rĩu makĩona no maregistre company ina almost 100% shareholding ĩholdĩtwo nĩ Tana rĩu hau nĩho hokire gĩkorwo yo registrĩtwo na shares cia Tana wakiuka nĩ tũthiĩ gwa county rĩ kũringana na rĩu wa Water Act 2016 by the virtue of Water Act 2016 ithuĩ twakorirwo rĩu tũrĩ under no matter the registration tondũ icio ingĩ nĩ cia guarantee ugutiramakania registration nĩ ĩrĩkũ either nĩ by shares either nĩ by guarantee ciothe after devolution ciakorirwo irĩ under the county government na nĩkĩo rĩu today gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũta-approve-irwo nĩ county government na gũtirĩ project ona financing tũngĩona county government ĩtatũhete a letter of no objection rĩu ũguo nĩguo kwa happen na nĩkĩo kambuni ĩno ĩroneka ta ĩna ngũrani na iria ingĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ĩkorwo registrĩtwo ngũrani na ici ingĩ mĩthondekere kuma harĩa kĩhumo kĩa mĩthondekere kwarĩ na ũtiganu kwarĩ na ũtiganu na ũtiganu ũcio wokire no thĩna wa gũkorwo ĩrĩa yathondeketwo nĩgetha ĩkorwo ĩyũnĩtwo nĩ andũ ta ici ingĩ rĩ ĩkĩrehe problem nĩ ũndũ wa politics na tondũ rĩu Tana yarĩ na deadlines cia kũ-ensure nĩ yathondeka kambuni rĩu ĩkĩona no ĩregistre ĩkĩown the majority shares nĩgetha ĩhote gũ-cooperate na ĩhote gũkorwo constituency icio ithatũ nĩ iramanĩnjwo nĩ kambuni gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ nakĩo gĩatũmire ikorwo irĩ ithatũ ũguo tondũ ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ kĩũria kĩnene nĩ tondũ maĩ ma constituency ici ithatũ moimaga Kĩgumo na manini makoima Kandara tondũ Maragwa yo ndĩrĩ source yayo koguo no nginya nyue maĩ moimĩte na kũu na ũkoneka rĩu no kũmanĩnjirwo nĩ kambuni ĩmwe nĩgetha ĩhote kũmanĩnji wega ĩkamenya ũrĩa ĩgũka gũtarĩ na sabotage kana kuma Kĩgumo moke matambĩtio mathiĩte nginya Maragwa however currently Kĩgumo nĩ tũkavĩte quite substantial over 80% Kandara nĩ tũkavĩte onakuo over 70% na kũrĩa rĩu kũrĩ disadvantaged nĩ Maragwa tondũ Maragwa ĩna kĩndũ 40% coverage na nĩkĩo rĩu currently project nyingĩ iria twĩ nacio cierekeire mwena wa Maragwa tondũ ici ingĩ nacio ina maĩ rĩu all our resources
all our energies cierekeirio Maragwa nigetha Maragwa nawe ihote gukinyanira na ici ingi ni rata mwina capacity ya kuheana mai nginya wega Maragwa. Okay, capacity no we describe all. As far as personnel are concerned, we have the capacity. Okay. To nikio kuona ona damu ino ya koretwo ina kathina Maragwa dam. Ya twa medicaini twanengera ministry na ministry kimiyukiari ni ithuo twaheirwo responsibility ya supervise. Tutingiaheirwo responsibility ya supervise the dam tutari na capacity ya personnel. Koguo capacity twinayo. Dena engineers atano very qualified na very competent. Capacity ya resource itself niwe ngikorwo iri issue. Area tito resource ya mai momenyewe. Okay, mai momenyewe. Na no ego tsari ko chari to tugaga utongoria wi Murang'a munene ona turenda tu exportete ni mai. Riu iyo nio resource gana capacity iria tungiuga iratulimit iria ona uri ungiuka egukorwo ario nayo. But ne turacokia ngatho ni undu wa the national government, particularly our CS, to ni apushite muno ni kurikana president ni ogire kwi dams igana rimwe igwako. Twine mwe Murang'a iretwo dam Maragwa 4. Okay. Damu ino riu niwe gusort mathina mai Murang'a. Tondu ni mabangite riu mahe constituencies mahe Murang'a town na mahe nginya Gatanga. Koguo riu iyo yakwo ni gutuninira thina uria wikuo. On top of that, currently twina projects ona cie ngathĩti-inĩ na ni contractor riu uretho cie thiini wa procurement stage ya gukava most areas cia Murang'a na gu concentrate riu kundira gweta Maragwa na parts cia Kandara icio itari na mai na project icio nacio ni gututeithia tondu iku include guthondeka intake imwe ria twinayo iria itara tuhe mai maingi no rũĩ ruo rwenyerewe rwina mai ni intake limiting. Koguo project icio ni guthondeka intake yo cia babatie ciraiharahie the weir ngethe hote ku compound mai maingi nigetha riu mahote kuingira systems ine. Koguo capacity ya personnel tuko sawa. Capacity iria limiting niyo ya mai momenyewe na miferethi capacity ya miferethi gukorwo ni minini ndingihota gukua mai maingi tore andu marabatara. Na yo riu ni kuhandurwo ni project icio riu currently irathie na mbere. Koguo minister ni aware ni mukoretwo mukurutania wira nake gutigirira ati kuria mwina mwi limited na input ya national government no ikure kingire na mukorwo mugiteithia. Ni turutithanitie nake wira na ni atu supportete muno onake. Tondu project ta icio ri ni gukoretwo ari central point ya gucipusi. Koguo ndo areka wa mai Murang'a tutiona tuga ni akirire. Arutete wira muno. Ni aruta wira. Reke ngure ni andu matari ngatho. Arutete wira muno. Tondu ngimenya ngiririkana thirikari ino ri ni iratekire time ingi take over na kurekereria mbeca. Riu koguo mwaka ucio urathire urari wa preparation. Na andu no ma mistake na mwaka ucio urari wa preparation, but currently toguo ndakwira kwi projects cie ngathĩti ni turethera contractor cia worth 1.3 billion. Okay. Riu 1.3 billion yukite Murang'a ri ithete ucio ti wira na contractor riu tu process ine ya gwetha contractor through Athi Waterworks Development Agency. Okay. Yes. Thank you. Tene tukerire uhorwiye o miheanire no ya mai. Kwi handu anga mukrito mukiheana na mutarato marihi agakwiri murogeria to marihi kidogo haru harathia atia naho ndo hau maina ri kenjuge ti kuongerera turongereire. Okay. Ni gucenjia structure. Okay. Structure ya mirihire ya mai. Tene ri tariff iria turari nayo ri wanyua 0 kana onyue 6 units 6 units ri ni 6 cubic meters iria ri 6000 liters. Onyuire 0 liters
no nyuire 6,000 liters inyuothe murarihaga 260. Okay. Riu hau ri koneka ti fair. Tondu uyu nyuire 0 rĩngĩ anyuire 0 tondu ena matangi mbura yoira hihi ni atahiriire maĩ ekira matangi make. Koguo akora mweri ucio warumirira ri ndari kindu anyua no aririha 260. Okay. Uyu nyuire lita 6,000 ri tondu hihi ena ng'ombe ena nguku ena commercial activities twiri hondu umwe nake no ri urihire unyuire 0. Riu structure yo ironeka ti njega ni irahinyiriria kwanza Wanjiku uyu hasura. Okay. Agakorwo we ni urarihira uyu wina commercial activities. Riu gukioneka reke kuigananio urihe kiria wanyua. Riu koguo tarifu ino twinayo riu ri ino ererwo ni kuongerera ri kuri andu ongerere kuri andu arengere kuringana na mihũthĩrĩre ya maĩ. Kuringana na mihũthĩrĩre ya maĩ. Wanyua 0 we nduri kindu kunyua kuriha ona tutigukuhe bill. Okay. Wanyua unit imwe unit imwe ina liters 1,000 ukuriha ciringi 107. Okay. Riu no urarihaga 260 no riu wariha 107. Okay. Koguo no wahonokia 100 ria kindu 50. Riu ucio ni kuongererwo ongereirwo maina kana ni kurengerwo ucio ni arorwo. Riu ucio ni murore tondu analysis itu tondu wa celebrity niwe koragwo no horo wa kuongerera maĩ. Okay. Nigetha tukinye hau wa celebrity twiraga tuhei data cianyu mahuthiro manyu ma kuhota guteithia gukinyiria andu aya maĩ kurabatara mbeca cigana. Twamahe figures icio ciothe ri na billing itu ri hana ri maka-analyze data iyo. Ma-analyze data iyo niwe irutaga maĩ makurihio ki. Koguo hindi ria twa-analyze data iyo ni twakorire andu aingi aitu tondu kambuni itu makirie ra safu mundu wa ruro ti urban manyuaga between ruro ni kuga riu andu aria meko ni miciini fiyo ku miciini na kuria migunda-ini menyuire yao ni aingi me between 0 iyo na 3 units. Na nikio tarifu ero ya tigiriire ati andu acio ri to nio matari no hoti munene na uwezo munene ri manyihirio maĩ. No aya angi tondu mundu ena ng'ombe nyingi ena nguku nyingi ni arendia iria ni arendia matumbi riu ucio ni erihire. Ucio ni commercial ni ta mundu wa biashara. Ni mundu wa biashara ni erihire ni atige kurihagirwo ni Wanjiku uyu utari na maundu manene. Riu ni gukora kwina githina tondu unfortunately Kenya no itu andu aria me indo nio matenda kuriha services. Ugo thini wa structure no jeru mura adoptire kana murokire nayo. Irauga mundu ni arihe maĩ kuringana na uria aramahũthĩra. Kuringana na uria aramahũthĩra na structure no nao ni irateithĩrĩria munyu uyo wa maĩ a conserve. Conserve tiga tapu igeita. Wona tapu yaku ni iratatia tumaĩ ri micenjie. Tondu maĩ mau uguo maratata no uririha na matiraguteithia. Koguo ni ra encourage mundu gu conserve maĩ. Nyua o maria ubataire. Abonyitirire hau hanini. Ni tugucoka hau. Ni tondu kwina gwitanga kwa maĩ na kuri na kunyiha kwa maĩ. Yes. Ni tuga kwiganania maundu macio meri. Koguo nawe witikire kwaria na ithuĩ agikorwo uyu mwe wa aria makoretwo makiuria ciuria ngire ithatu ciĩgemainie na maundu megie maĩ na muno makiria utungata wa kambuni no ya Muswasco itikira gukorwo githii na mbere na kwarania na ithuĩ na nigetha haria ringi ungienda ukorwo gitarĩrĩrio makiria murugamiriri munene wa kambuni no thĩinĩ wa studio citu rucini ruru rwa umuthi ona no umurie nginya kwanyu no ukorwo ti Murang'a uge kwanyu mukoretwo mwina mathina mariku na ringi ni atia kungikwo tukihea ringi heane utaramu ni tondu wa KAYU ario muiretu akoretwo thiini wa utungata-ini uyu wa maĩ. Ndenda kwamba gukumenyithia kuria ningi ugikorwo ikiigithia ni tondu ngwiraga ti ya Kenya kimwe na ngwiraga warĩire ri athĩnirie waigire riu ri tutikeiga ithuothe tumbige kindu. Okay, niko ndĩrenda gũtwara. Ndĩrenda gũtwara kuria kwa Finsco Africa.
ni tondu Finsco Africa ni mokite na mutaratara mwega muno makiria wa gutigirira ati no wage na broti handu hakurite muno makiria handu hega kundu guthaka kwina miti na kururu wega na riera ri chonjo. Broti ici cithi wa project iretwo Thika Groove Chania na cidagika igiri tu kuma haria Blue Post Hotel frofraine ya Gatanga Road na cithi wa modern gated community. Guku ni kundu kwega muno gwa gwaka muci wa guikara na tiri ni wa red soil tiri uria tugaga mutune na thogora ni mufacirire either vanika ni 2.95 m na quarter vanika ni 5.8 m na dreda waranirie na Finsco Africa umuthi kwitukira namba cio cia thimu ni 0711 082 307 0711 082 307 kanothi hale wafisini cia hale Fishno Plaza ground floor kungethanira na Spamball haria Thika Road. And Finsco Africa magikwira ni makureheire project njega muno makiria haria Gatanga Road ni handu hakuhi muno makiria guka Nairobi Thika na no wigire na broti yaku ethekera gukorwo kiaranderia nao thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria gwa Rwira kana gwa X riu iretwo X ni @Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na ni ukioi ni nditiga gukwira ati kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira ngwira gwitama na miario ti gugitema na ruhio turathi na mbere na kwaraniria na murugamiriri wa KABREF ya Muswasko tukimirika uhoro wigie maundu ma maai uria makoretwo magigithie na mbere Nagino tondu inyu muthite na mbere na kwaraniria na ithwe mundu gwetwo Jehia Thamweli mundu gwetwo ati Slime Gal na mundu gwetwo Kevin Mwangi mundu gwetwo Kiguru the Centenarian thank you muno makiria uhoro wigie ukwendaga kumenya uhoro wigie ati kuongererwo kwa bei ya mai na gwiciria ndeto nio tukiri hau na nigetha tukimenye uhoro wigie uria maundu mecio kana uhoro wigie tariffs icio iragithie na mbere mundu wetwo Kimathi wa Mwaura ati kigumo turenda mai ru makurima ni agutwira kana mena that jurisdiction ya gukorwo makena mai makurima kana no makonywa na mundu wetwo Jehia Thamweli oroiga uhoro wigie mai gukorwo makenyiha muno kuria mwena wa Kigumo ndio kana ni urakiuga uhoro wigie rationing na Kiguru wa Kamande nake kuria mwena wa Kandara nitobe turiki no nigetha tuthi uhoro wigie mai makurima tumenye kana no muheane uhoro wigie mundu gukorwo akiriha no hoti wake koguo no uhoro wigie kwamba guthima andu mutigaitange mai muhuthirio maria mara mufatara ya murafatara maina tarifu ino na structure no ri gitumi kiayo ni kiu wa mbere tutige kuhinyiriria mundu munini mundu tai na mahuthiro manene mundu ni arihe mai mari aranywa na mari otaranywa tigana namo reke maikere miberethi-ini mahote guikuruka kuri ucio ungi nigetha nawe utige kuriha mbeca nyingi gugu purpose yayo niyo kuiganania andu mundu arihe kirie kunywa undu ucio ungi riu ni ukuhonokia mai mau conserve nigetha tondu toguo ngwirire kuingi tuheanaga na rationing ni uraigwo no ucio wa Kigumo aragweta tondu miberethi iria yakiritwo ni ya tene ni yanyihire na population ni iraneneha riu akora mai mau kamuberethi kau ge kanini no nginya amwe makahingagirwo nigetha ari angi mahote kunywa na maundu mau ni mutura address na project iria irathie na mbere maina currently kwi project cia worth 1.2 billion irathie na mbere riu turaria he project ingi icio ndakwira cie ngathiti-ini nacio worth 1.3 billion o thiini wa area no ya Murang'a South na Murang'a North na Murang'a North captured thiini wa project ici irathie na mbere koguo ma project ici ciothe ri iroka ni undu wa kuongerera mai nigetha tunyihanyihie rationing kana tuongerere service levels to improve service levels koguo tarifu ino ri gitumi giao ni kiu nigetha tuonekana ni tuku improve service levels na kuhitukira we usave mai maya ukonserve mai maya mahote kuhituka guthi kuri uri ungi utarahota kumanywa kiu nikio gitumi kinene na
njokerie ngatho customer aitũ mũno tondũ arĩa moka matekũ understand twamatarĩria nĩ marerewa na makanyita na makamenya na makatua cira. Actually ũndũ ũcio ũtũmĩte mũndũ ũraheanaga maĩ ĩngĩ araheana oigua ona wanyua unit 3 ũgũkora andũ neighbors yaku rĩ o matirĩ na maĩ makaga gũtaha haku matiĩkĩrĩte rĩu we ũkamenya rĩu niĩ tondũ ndihotaga kũmũrĩhĩra agakahingaga kũrĩ ũratwĩrire niĩ ngũthiĩ gwĩkĩra kuburi batigokae gũtahwo ndĩhage marĩa ndĩranyua tũrĩhanĩre nao kana tũrĩhanĩre metĩkĩre tũrĩhanĩre rĩu ũndũ ũcio ũgatũteithia twĩ kambuni nĩ tondũ maĩ mau nĩ tũkuona nĩ mekũsĩvĩka mahote gũkinyĩra arĩa tũtarahotaga kũhe. Maĩ rita ĩmwe nĩ maingĩ mũno. Maĩ rita ĩmwe rĩ mita cubed ĩmwe rĩ nĩ rita 1,000 rita 1,000 rĩ maina rĩ ũngĩgaĩra mũtũngi wa 20 rita rĩ nĩ mĩtũngi 50. Koguo mĩtũngi 50 rĩ ĩrendio 107. Nĩ wega gũthathaũrwo. Ĩni mĩtũngi 50 ya 20 rita nĩwe ũrendio 107. Koguo ũngĩgayania hau nĩ ũkuona mũtũngi ũcio rĩ ũroima rũbia ciringi 2 na maĩ megwaku ndũrathi kũgĩra na harĩa kioski-inĩ na kioski mendagio ciringi 5 ciringi 10 gwĩ kũndũ na mendagio ciringi 20 no rĩu maĩ ũragũrwo ciringi 2 mũtũngi ũcio na megwaku ũrahingũrĩrwo tapu kitchen wathiĩ no sink ũkũhingũrĩra maĩ ũgathambia tũindo twaku wega kĩoro wathiĩ no kũflash ciringi 2 icio nĩ nyingĩ maina. Koguo ndahũthĩra ndenda mĩtũngi mĩingĩ rĩu ngĩongerere tũbeca. Ongerere tũbeca na no ũnyihie tondũ no ũhote gũsave. Ũnyihie mĩhũthĩrĩre. Hau nĩ hega tondũ rĩu mũndũ nĩ arĩhe no tũrĩa tũrĩhaga gũkũ Nairobi no ngĩcienyu mwĩna raithi kidogo. Raithi rĩu rĩ hena ũhoro wĩgiĩ maĩ maya ma kũrĩma nĩ mũkoragwo mwĩna nĩ mũheanaga ta maĩ macio mangĩrĩmwo tondũ he mũndũ wĩ kĩgumo aroiga ngwĩciria wena ma kũnyua rĩu tũrenda ma kũrĩma. Mwĩroreri maĩ ma kũrĩma matikoragwo me jurisdiction-inĩ itũ. Ithuĩ nĩ kũnyua na ng'ombe ciaku inyue na ngũkũ ciaku inyue na hihi tũboga twa riko ũgĩitĩrĩrie tũmaĩ tũrĩa warĩkia gũthambia indo natuo. Maĩ ma kũrĩma makoragwo mena ministry under ministry to ministry koragwo na department icio ciothe cia maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma. Koguo ma kũrĩma makoragwo mena department mwanya. Macio morie minister waziri kana ma officers a irrigation tondũ mekuo rĩu kandara nĩ kũrĩ officer wa irrigation rĩu acio no mahote gũtarĩria makĩria. Ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa maĩ ũngĩhandwo ũrĩa kwagĩrĩire na all the stakeholders moke on board thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na maũndũ marĩa mothe ta macio tũroiga woiga kwĩna projects ya 2.5 billion irathiĩ na mbere tũngĩhota atĩa gũkinyanĩria atĩ mũndũ wothe wĩ Murang'a onokorwo nĩ mũndũ wothe wĩ kũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa Mũswasco tũtikaga maĩ ma kũnyua ambotie ma kũrĩma tũtikaga gũtirĩ handũ hakaga maĩ ma kũnyua. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka ithuĩ twĩ kambuni ona mũnyui ũyũ wa maĩ. Wa mbere nĩ ũguo ndĩroiga gũ conserve maĩ tũtikarĩme na maĩ maya tondũ maĩ maya nĩ treated nĩ mahũthĩrĩte mbeca kũmekĩra chemical nyingĩ mũno. Koguo twanyihia kũrĩma rĩ maĩ maya nĩ mekũhota gũkinyĩra andũ arĩa mataranyua. Na ta rĩu tũngĩtigana na ũrĩmi na ũici wa maĩ tondũ nĩ mũingĩ mũno. Kwani maiyaga maĩ? Nĩ ũici wa maĩ. Makaiya atĩa? Maiyaga na njĩra ingĩ bane mũno ũgũbatara ũgĩ mũnene mũno. Rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ena gĩthima agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikoragwo na maĩ manyu nĩ nyendete gĩthima. No weka investigation rĩ ũgakora kamũberethi gaku nĩko kokĩte gagoka nĩko karari charge gĩthima kĩrĩkũ. Nĩko karari charge gĩthima kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo no twagĩte maĩ maingĩ mũno. Maingĩ mũno na nĩho tũrarĩria mũnyui wa maĩ mũtũteithie
tondu nä moyaine nä moyaine wamona nä moya atä ng'ani ona wamwona tarä maä manyu no mwanyuaga nä tå rä å rä a twä kaga tå tigå kwendia na watwä ra å guo na nä tå gå kå he kä heo nä tå gå kå he kä heo tondå nä twamenya nä watå teithia gå save maä mau koguo å ndå å rä a tå ngä ka rä tå rä anyui a maä rä nä gå tå teithia twä kambuni gå twä rä ra maå ndå ta macio kå rä a maä marorä ra gacoka mä berethi ä no nä njugire yekä rirwo ä mwe tene o hä ndä ya mwicigi na kuma hä ndä ä yo nä å ndå wa maå ndå gå korwo macenjetie barabara nä icenjetie kå rä a ciarä å gakora na topography nä yacenjirie å gakora mä berethi ä no ä thä må no nä å gå kora mä berethi ä mwe ä mita 2 3 4 thä rä u må berethi å cio å ngä gä a na to Murang'a nä å nä kwara tondå kuoima tä ri-inä nä mahiga rä u gatagatä wa mahiga maya na tä ri-rä watoka må berethi nä watå rä kire å geragä rä ria maä gatagatä ga ihiga na tä ri maä mau magacoka o rå ä na mau no tå ikare må no tå ngä kamenya rä u må ico wa å horo å rä kora nä ma kä ra na tondå arĩmi aya me mĩgũnda ĩno nĩ monaga maĩ maya nĩ maroima rĩ matũteithie gũtwĩra na handũ hana nĩ tuonaga ta haritaga maĩ nĩgetha tũhote gũthondeka maĩ mau handũ ha kũra rĩ na nĩ mathondeke rĩ tũhote kũmatindĩka maikũrũke na kĩanda gũthiĩ kũnyua andũ arĩa angĩ koguo mũnyui wa maĩ ena wĩra mũnene wa gũtũteithia nĩgetha tũhote kũrora maũndũ macio akorwo nĩ ta ithuĩ na ithuĩ rĩu twĩ kambuni ta kambuni ĩno itũ niĩ mbeca maina nĩ njũĩ gũcietha cia project waigua tarĩu kwĩna project worth 2.6 2.5 something irathiĩ na mbere Murang'a tondũ mainjinia mau ngwĩrire ndĩnamo nĩ mainjinia makoragwo mena proposals nyingĩ mũno makoragwo macigĩte metereire an opportunity rĩu opportunity yoneka rĩ tũkaneana mũrutaga mbeca cianyu kũ tũrutaga kwĩ development partners tũrutaga kwĩ ministry tondũ ministry through Earth Waterworks nayo nĩyo implementaga project nĩ tuoyaga nginya commercial loans nĩ ũndũ wa gwĩkĩra maĩ kwĩ program ĩho ĩkoragwo na World Bank kana KFW program ĩno ĩkoragwo tuoya rũni na commercial banks tuoya rũni tũcoke tũiguanĩre rũni rũrũ tũkũrũhũthĩra atĩa na tũkũhe andũ aigana maĩ wona twarũhũthĩra ũguo twangirire na twakĩrĩra andũ arĩa twangiri tũgwĩkĩrĩra maĩ rũni rũu tũkarĩhĩrwo 60% yaruo no World Bank nĩ World Bank tũgatigwo rĩu tũkĩrĩha the 40% program ĩyo nĩwe tũteithĩtie mũno Murang'a South tũgũkorwo tũgĩka project ya mbere ya Keno mũbango ũcio nĩguo twaingĩrire thĩinĩ waguo na tũgĩkorwo twahota gũkinyia maĩ Keno nĩ tuongereire gĩthondekero kĩa maĩ na mũbango ũcio tuoete million 60-80 ona mũbango ũcio na nĩguo tũteithĩtie gũkorwo tũkĩhota gũkinyĩria andũ maĩ ũkũririkana ngĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire ngĩũka nginya Kandara yenyewe ndĩarĩ maĩ no nĩ gũthiĩ tũgĩthondekaga ithondeko cia maĩ tũgĩthondeka mĩberethi ta ĩyo ĩrathiĩ ĩgĩthũkaga tũkĩreplacaga ĩrĩa mĩnini tũgakorwo nĩ tũkinyĩtie maĩ Kandara na beyond nginyagia Keno koguo twĩ kambuni nĩrĩa twĩkĩte nĩ kũgeria gwetha source funding ya projects nĩgetha tũhote gũthiĩ tũgĩkagĩrĩra arĩa matarĩ maĩ mũico wa ũhoro nĩ tũretĩkia nĩ tũrĩhe andũ othe maĩ our current strategic plan ĩrĩa twĩnayo ĩronania thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ tũgũkorwo tũheanĩte maĩ kĩwango kĩa 80% andũ othe makorwo 80% ya andũ arĩa me thĩinĩ wa irio tũraheana maĩ manyue maĩ atirire ona utuika ringi gaka no ona raita no miferethi muhuthagia miferethi iriku mithemba iriku tuigua kwina ino thangaga kwina plastic okay ni miferethi iriku ikorwo imiagiriro okay tene ni turahuthagira miferethi ya PVC na miferethi ya PVC ni ikoragwo ina challenge ni undu rimwe kuremwo ni withstand pressures koguo currently the new technology ni ya miferethi itagwo HDPE ile ikoragwo miroro itagwo nyoka
okorwo nĩ mĩroro mĩnene ĩyo rĩu nĩ mĩega tondũ one thing andũ chagi-inĩ matirĩ maramenya ũhoro wa kũmĩhũthĩra koguo ũici wa maĩ ũkanyihanyiha tondũ matirĩ menya kũhũthĩra no ĩno ĩngĩ nĩ ũkũrenga coke ũcine ũnyitithanie na wĩkĩre maĩ wabici ĩtekũmenya atĩ rĩu tũrahũthĩra ĩyo ya HDP tondũ ĩyo nĩ withstandaga pressures na nĩ hinya mũno gũtuĩka sabotaged nayo. Officers anyu nĩ mathiaga round gũkorwo mũgĩsupervise ũrĩa ũhoro kũrĩa kwĩna mathĩna ma maĩ ndĩ no komũikara wabici mũgeterera mwĩheo riboti structure itũ rĩ thĩinĩ wa constituency icio ithatũ rĩ nĩ tũrĩ satellite offices 11 gũthiĩ twĩkĩrĩte ngoro nĩ kĩgumo nĩ harĩ wabici kĩgumo na twĩna ta ithatũ wabici kĩgumo constituency Kandara twĩna wabici ithatũ gwakinya nĩ Maragwa twĩna wabici igĩrĩ koguo nĩ tũthiĩte tũhingũrĩte wabici cia gũkuhĩrĩria mũnyui wa maĩ nĩgetha akorwo ena thĩna to nginya oke Kandara kũrĩa headquarter no waingĩre wabici ĩrĩa ĩ hakuhĩ hau orie kĩũria kana ateithio ũrĩa gũteithio agacoka ngoro nĩ ũrĩhi wa maĩ rĩ tũtirĩhagia cash tũtirĩ cash tũrĩhagia nĩ thimũ watũmĩrwo mbirũ na thimũ ũkũrĩha ona thimũ koguo andũ acio me kũu nĩ maingĩraga mĩgũnda-inĩ maingĩraga kũrora mĩberethi ũrĩa ĩrathiĩ maingĩraga ona mĩciĩ kuona kana mũndũ ena thĩna na akũbatara gũteithio atĩa. Thagio tukwamba gwikiria nigetha tugicokereria tukorwo tugioka gutiriha ndereti no mbere nene no wega nguririkana tukumenya uhoro gi billing uri thia na mbere tondu wigugi mundu agitumagirwo na itathometwo tugithi na mbere nyambe nguririkana uhoro gi finance properties ni tondu we ukoretwo ugicaria kwa kundu kwina mugunda mwega ungiikara handu we ungiakira family yaku na murime na muture hau muture wanyu wothe ndukamake ni tondu murumbuye ni finance properties mwena wa Gilgil kambuni no joru ya finance properties marakwenderia either waneka na no ugure nuthu no ugure ikemwe igiri kana ithatu project ino letwo Gilgil Breeze phase 5 na ihakuhi na Way Bridge wingirire haria toguthi na Eburu 50 by 100 already thogora wa 250 no weekend deposit ya 20 no negererio burime ndiakora ndu turete mabura mathi guku nigetha bivanga gyo gatene okone ukuriha cash ukehererio 20 ukariha 230 peke yake na ukaheo title yaku gacoka ukaheo burime uthio gakibange kwina maina kwina thitima na ugiteri ni ugacirithitio muno makiria na guthi guciona ni Jumamothi na Jumatano na gutiri marihi ma transport ni undu oro makiria mariri kutuka namba cia thimu ni 0709 504504 0709 504504 na no thiwa vizicia wa haria Thika Road me haria Kihunguro CNM Center first floor room number 16 kana Naikuru haria Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyau Gardens room number 2 and 3 Finance Properties validating your dreams. Twabatukirie na nigetha tugicokereria tuke tutirihe cigie maĩ ma Murang'a rungu rwa kambuni ya Mososco ndugathi kurayo. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.
Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigwa buna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Watu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metini. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya. Thank you. Muno makiria ni tondu wa ukuro ogethie na mbere na gutirithania na ithuĩ tukwiraga mundu mwethiagirwo gutuka na andu materekariko matigikihota gukorwo magigitwarana haria waigua ta hatoroka wega ugatwariria nigetha tugetha andu acio magoka magatutariria uria mareka ta kuria kambuni ya Musosco tukamenya atiriri niki kiracenjia ni structure iracenjia kana niki kana ni magoti ndu wega tutaririo ndu wega gukira tutataririo na nikio twina mirinyaga thiini wa studio muthenya wa umuthi kuma kuria kwa Musosco na nigetha tumenye utungata wao uria makoretwo makiheana maundu makoretwo maikarite atia na kuria gukoretwo gukire na ciuria makorwo magigitucokeria o guku thiini wa studio. Rekenya be kumenyithio no wigi Fahari Homes ni tondu Fahari Homes Kenya ni marakorera Fahari Ridge Kithioko phase 1 brotishi ni cia 50 by 100 na sidega ikomi kuma frofraini nene ya Thika guthie Garissa. Thitima ciekuo frofraini nyoe na maai ni tu thogora ni ngirigana ria 30 wari hakesh na no wiki deposit ya 40 icio ingi urihe kwa hinda ria mieri 6 agikorwo ukwenda kurihara kindu gigwitwo installment. We utekwenda guthie na kuuri haha Joska mena brot ya Joska mala cia muigana wa 50 by 100 thogora ari 450 cash na no wikie urihe na installment kuria uwikia deposit ya 200 icio ingi ukanegererio mieri 6. Brot icio cina ready title deed ugo ni kuga wariga kuriha tiwira gwa hihi ukanga next month hihi akando kiwathi cia thirikari mena title makunengere title kuhoro makiria macere haria Kamaki's Naivas Kamaki's Naivas building Eastern bypass gorofa ya gatatu wavici namba T7 T for Tom T7 umakore hau na no mahorere thimu ni tondu ngwiraga ni kinyaga mbere ya ukioete njire yothe mahorere thimu namba ciao ni 0701 501 578 0701 501 578 aya ni Fahari Homes Kenya marage kwira ni the keys to your home ko ni kumenya ni gwira kumenya ni na funguro ya kuria wengirirwo ukorwo giikara araniria na Fahari Homes Kenya tukithina mbere nigetha tuko tukeinikiriria twambe tucoke thutha hanini ha uhoro wigie biro ici ni tondu taru gwe kundu iguaga ona ndra ni toreirwo biro itaroretu
muhuthagira ni kuri andu mathia guthoma muthenya kana every month kana guthiaga atia ni tondu kwi kundu yu andu mai complain ni tondu we ararehirwo kuriha magana 3 akuriha magana 4 akarigwo ni strategy ri kumwahuthira kumenya na ringi mutiukite guthoma. Okay, thengio muno maina ndu wa kiugo kiuria kiu uhoro ucio ona no guo ratumire structure ya urihi wa mai cenjie tondu ni ugukora mundu ni aratumirwo biru ni ngwiriro no ngirari na zero biru no uratumagirwo na watumirwo no nginya urihe ringi mita yaku ni yathukire yathuka ri riu ugukora andu aria magithomaga mita ri to ni aramenya ni thukire ri ndegutinda giuka guthoma ni gwiciria kunyite maigana atia agagwikirira mbeca no riu tarifu ino structure ino mita ngoro ndithiite mundu ucio ndangigia biru ndungimuhe biru ucio ni watho wa wacerebu no ngimuhe biru ono unyuite zero ni ugucanjwo ni wacerebu uguo ni turemenyerera muno riu mundu utanyuite mai mundu hi mita yake ti thuku ni twagirwo ni kumi replace nigetha tuhote kubiru mai actual anyuite koguo structure no roka kweheria mathina macio na niho ona munyui wa mai agirwo ni gukenera tondu mathina macio matigakorwo meho tondu ngiuka wina biru na ndunyuite mai riu ni twagirwo ni gukwehereria biru iyo tondu ringi no gukora ni giukire na mahitia ya githomo na njoke njuge tarifu ino andu aingi ni ara marateithika niyo na aingi ona matire na inegene tondu aingi ona ni ara maratwira nie ngenete muno nie ndirarihaga 260 na hau ndona biru ya igana ndiretikia ni kuhitia mwahitia kana niguo kuri wake mwira uguo niguo kuri no uguo niguo kuri githiaga koguo mathina macio nimo maranino ni biru ino na ni turageria riu na andu aitu ni twaritie nao muno makageria riu naguo guthoma biru tutithomaga physically tuthomaga na thimu ni eguthie ni fundi riu athie athome na mihure mbica riu agicoka kumi upload system ine iguka uri athoma na mbica ya miteo uguo na complain igakorwo iri very easy tondu angikorwo ahitirie hihi agikiin thimu-ine yake mbica ni ironania riu koguo uria wi wabici ureka billing a compare mbica ya mita na uria fundi aiyuririe ground ona hena kamahitia ena riwe ya guthondeka tondu mbica i hau ni iramuonia mbica uria irathoma mita iguthomaga koguo ni guthoma ni guthia gugathomwo na billing riu ikagwo online ugatumira biru yaku na thimu nawe ukariha na thimu tondu uria marathoma maki uploadaga to the system. Mundu atinagirio mai niki mundu atinagirio mai ni kwaga kuriha mieri igana mieri agithie mieri 3 atekuriha hau niho tungitiniria mai na still tungigatinia ni tuguku engage niki gitumite hi mieri 3 korwo tarihite mai no kore mundu ringi na thina umukorete tuge ni ageire murimo na areciria uhoro wa ringi bire ya thibitari to understand uguo ri tukagia kariko nake to nginya turenge twakinya kurenga turengagiro uria riu ndari na explanation na ndare express na waroro kona hatiri thina no kungathia ucio niwe turengagira. Aya, thank you. Ndenda tumurike horo wigie Maragwa Dam ni tondu ni gwatugiye kwakwo damu njega muno damu nene ikinyite ku na ikwambiriria guteithia andu tari yani urugi mai maya ari magiambia guteithia tandu kana mambiriirie ni mambiriirie maina damu ino ri ni twamiethire na hinya muno tondu twathire ground na handu hau ni heinamu ona korwo ni ujuke na mbica nie mwenyewe na miaka iyo yakwa na tugiikuruka tugigetha nginya site twamietha tugicompile proposal na team yakwa ya technical na tugietha funding ni twainuvire engineer wale Maji House
na nĩ wa Murang'a. Engineer ũcio auna proposal ĩyo rĩ nĩ amĩendire mũno na amĩenda take over from there na makĩme finalize na my engineers na we mwenyewe akiethera funding na finally kĩbandwo nĩ ministry yabandirwo nĩ ministry na rĩu tondũ concept yarĩ itũ na design yarĩ itũ tukiheo responsibility ya supervise that dam. Koguo twĩ Murang'a South nĩ ithuĩ twa supervise that dam. Dam ĩyo nĩ yathirire kuma mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Na maragwa maina niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ndokire Muswasco 2010 maragwa tũire itarĩ maĩ tondũ tũratũire tũmĩheaga makuma kĩgumo na nĩwaigua mangĩkanyuo kĩgumo moke maikũrũkĩte magĩkinya maragwa manyuĩtwo magathira gũtirĩ ũgakora maranyua ta tũtata no maragwa rĩu ũguo tũraria maragwa town ĩna maĩ 24/7 maragwa town damu nĩ yarĩkire na andũ maĩ mau maranyua. On top of that nĩ twambĩrĩirie gwĩkĩra distribution tondũ project ĩyo yarĩ o gwaka intake yake gĩthambĩrio kĩa maĩ na ĩkĩre main line nginya maragwa town. Koguo rĩu nĩ twambĩrĩirie gwĩkĩra mĩberethi ya gũkinyia maĩ na kũrĩa gwĩtagwo Mariki Samari. Raini ĩyo nĩ thiru na andũ a Mariki ona rĩu nĩ marekĩrĩrwo maĩ. Rĩu mũndũ oka nĩ arekĩrĩrwo maĩ akanyua. Samari ona ĩno ĩngĩ ya Pioneer na wa Pioneer onayo maĩ rĩu nĩ mathiĩte na andũ nĩ marekĩrĩrwo maĩ. Rĩu ũguo tũrekĩra mĩberethi na ũngĩthiĩ contractor ground tũrekĩra mĩberethi ya kũrehe nginya Kaharatĩ nĩgetha tũnyitithanie na mũberethi wĩ hau umĩte Kaharatĩ ũgathiĩ Kamahũha nĩgetha Kamahũha nakuo kũgĩe maĩ maingĩ mena maĩ rĩu no ti maĩ maingĩ. Koguo Maragwa damu nĩ thiru na nĩ ĩratungatĩra andũ a Maragwa wega mũno na andũ a Maragwa nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyua maĩ 24/7. Tũraigua kwĩna Eronino ĩroka inyuĩ mũigua nĩ ĩroka na atĩa mwĩkaga na mwĩbangaga atĩa? Eronino nĩ ĩroka na twĩbangaga na njĩra ya gũtigĩrĩra ngoro nĩ maintake nĩ twa disrupt nĩgetha matigakorwo mena overflow. Tũgakĩrora na mĩberethi itũ kũrĩa kũngĩkuo nĩ landslide ta icio ndagweta tũgacecure mĩberethi ũndũ ĩtegũke kuo nĩ Eronino yoka. Murang'a nĩ prone mũno to landslides. Ũguo mĩberethi ĩrĩa tũrona no ĩkorwo ĩgĩkuo nĩ Eronino nĩ tũgeragia kũmĩcecure nĩgetha ndĩgagĩkuo nĩ Eronino. Koguo nĩ kũmenyerera intakes itigagĩtwarwo na structures itigagĩtwarwo na mĩberethi ũkamenyerera ndĩgakuo nĩ landslide. Kũrĩ ũthayo ũngĩ ũkoretwo na andũ arĩa maheanaga ũtungata wa maĩ kũngĩgĩa gathĩna kanini kana ũkota mũberethi ũcio nĩ ũkuirwo ũkona andũ amoire ihinda inene ũkarigwo atĩrĩ nĩ atĩa nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mangĩ moe ihinda inene gũthiĩ kũripĩa maĩ gũthiĩ gwĩkĩrĩra handũ ha disconnectirwo gũthiĩ gũcokania? Bwana Maina nĩ wega ta rĩu tarifu ĩyo tũrarĩ nayo mbere rĩ ndĩrakavaga all our costs. Koguo ũgũkora nĩ tũraremererwo nĩ kũgũra indo iria cibataire gũthondeka mũberethi. Koguo na kwagĩa burst rĩ ũgakora no twambire kũhinga nĩgetha twambe twĩcokanĩrie tũmenye mũberethi wa kũreplace hau tũgwĩkĩra kũ tondũ tarifu ĩyo ndĩratũteithagia. Na ũigua mũndũ nĩ anyuire unit 6 na ararĩho 260. Rĩu ũgakora mbeca icio itirahota kũrĩha mabataro ma kũrani project iyo kana ma kũrani company. But rĩu nĩkĩo gĩacenjirio we wanyua maingĩ ũkarĩha tondũ nĩwe ũratũma mĩberethi ĩtũrĩke rĩha maingĩ nĩgetha rĩrĩ yatũrĩka rĩ tũtikagiĩke nĩ gũthondeka. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi ona kĩo kĩngĩ kĩa tarifu ĩno nĩgetha tũtuĩke cost effective na operational cost ituĩke met. Kũringana na wasirebu rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũ meet operational cost to 150% nĩgetha tũhote kũrĩha kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania
nĩ mĩcara nĩ mĩberethi te wa gũthondeka nĩ ndawa cia gũthondeka maĩ tũkorwo nĩ tũrahota gũcigũra na tũgakorwo twĩna 50% ya gũthiĩ tũgĩkagĩra kũrĩa gũtarĩ tondũ mbeca cia maĩ nĩ ring fenced ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩcoka maĩ-inĩ na icio ĩyo 50% ĩrĩ igũrũ nĩ yagĩrĩirwo gũtũteithia gũkinyia kũrĩa gũtarĩ ũguo kĩrĩa kĩgiaga kambuni ũgakora maĩ matirathondekeka nĩ ũguo nĩ tondũ mbeca iria menacio na iria mararĩhia maĩ itirahota kũmateithia kũhota gũthondeka mĩberethi ĩno akorwo matirĩ na resources enough cia mĩberethi kana ona cia ndawa but magĩthiĩ maroretwo ũguo na tariff gũthiĩ kĩroragwo imahe cost recovery nĩ mekũhota gũthondeka atirĩrĩ mũndũ no endie maĩ mũndũ individual tarĩu nĩ maĩ macio mwĩkĩrĩte rĩ no hingũre handũ no nyenderie andũ maĩ macio nĩ kũrĩ andũ tũheaga kioski he area ĩngĩkorwo ĩna thĩna na mũndũ agoka twĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende mũhe kioski gĩa kwendagia maĩ na tũkamũhe tondũ rĩngĩ andũ arĩa meririe yo rĩ aingĩ matiĩkĩrĩte maĩ nĩ marabatara gũkaga kũgũra na mĩtũngi rĩu koguo nĩ tũheaga mũndũ ta ũcio kioski ta kĩu akaendagia maĩ twĩna agreement nake aya hena rĩrĩ no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ wisdom ĩrĩa mũkoragwo mũkĩhũthĩra kũration tondũ rĩmwe ũiguaga atĩrĩrĩ kwang'ania rĩ ndũĩ gĩtonga kĩna kiumĩte mwena ũcio koguo gũtiagaga maĩ mũhũthagĩra wisdom ĩrĩkũ gũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ ration ya maĩ ĩgũthiĩ atĩ nĩgetha gũtigĩre gũtirĩ mwena ũkũhinyĩrĩrio atĩ tondũ kĩhumo ikaraga gũkũ na nĩ agũtangatha gwa Kameme atĩ niĩ ndikahingĩrwo maĩ arĩa angĩ matũrage mena thĩna mũhũthagĩra wisdom ĩrĩkũ systems cia ration maĩ nĩ ikoragwo irĩ very difficult na very challenging gĩtũmi nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mĩberethi ĩtarĩ maĩ rĩ tuge nĩ twahinga mũberethi ũyũ ndũrĩ maĩ rĩ mũberethi ũyũ ũkaga ũkaiyũra rĩera waiyũra rĩera rĩ rĩu rĩera rĩu rĩrĩa maĩ mau marĩkinya gwĩkĩra mũberethi-inĩ ũcio rĩ maĩ mau mangĩka expel rĩera rĩu riume rĩ ĩgatake a lot of time rĩu ĩgĩtake that a lot of time nĩ ũkora maĩ mau nĩ maratendi gwetha na kũrĩa megũthiĩ tondũ nĩ mahingĩrĩirio nĩ rĩera rĩu nĩ ũkora karaini karĩa gatoima na rĩera rĩ maĩ mau nĩ merekera na kũu maĩ meragwo nĩmo methagĩra njĩra methagĩra njĩra rĩu ũkora rĩu ĩwe nĩ ĩrakonfuswo rĩngĩ na atĩ nĩ andũ maratwara maĩ kũrĩa megũtwara no challenge nĩyo ya rĩera well nĩ tũkĩrĩ equipments tũhũthagĩra ciĩtagwo air valves cia ku expel the air no raini ĩngĩkorwo nĩ very long no ĩgũtake time ĩngĩka expel rĩera rĩu rĩothe nĩgetha ĩhote gũtwara maĩ wega na nĩkĩo gũkorwo mũndũ rĩngĩ ũrĩa wĩ mũico-inĩ wa raini ĩyo rĩngĩ ahota gũikara mũno ona mweri rĩngĩ nĩ tũratwara maĩ o kiumia kioma no kiumia gĩkĩ nĩ moka mandirĩ gũkinya nĩ ũndũ wa rĩera rĩu koguo mamba gwetha tũraini tũrĩa raithi gũthiĩ rĩu Maina hota gũkorwo akĩrĩ na mũnyaka karaini-inĩ kau karaini-inĩ kau rĩu nake ũrĩa wĩ mũico ũrĩa ageciria nĩ mbeca oneanaga nĩgetha nyonaga management kando na nĩ situation ĩrakũviva ya ũrĩa systems ihana to maĩ ti mahũthũ it's challenging no mũndũ wĩ maĩ-inĩ understandaga challenges icio thikũ ici rĩ tarĩu no hatũruta kwa hĩndĩ ya mũicigi tuoka na tarĩu hĩndĩ ya mũicigi ona thimũ itiarĩ na andũ aingĩ iciarĩ cia andũ anini ĩno ũhoro igie tarĩu laptop ndũngĩamĩonire mĩciĩ-inĩ yani rĩu maũndũ nĩ digital nĩ mũrĩ na plan kana nĩ mũkoretwo na mũtaratara wa kũ-digitize maũndũ maya manyu ũhoro wĩgiĩ tarĩu kwĩ digital meter kũndũ kũngĩ ũguo nĩ mũndũ no ahũthĩre no arĩhĩre kĩrĩa arahũthĩra andũ nĩ mũkoretwo mũkĩ-advance kũringana na ũcenjia wa mahinda nĩ tũkoretwo tũkĩ-advance tarĩu kũrĩ systems tũkoretwo tũgĩkĩra na ngoro ciĩ goro mũno nĩ tũraremetwo nĩ gũkorwo tũgĩciĩkĩra hau kabere no ũndũ wa thĩna ũcio waigua wa tarifu ĩyo tũrarĩ nayo ndĩrahota kũ-meet all the operational cost nĩ tũrĩ systems itũteithagia ona kũ-monitor toguo maĩ makĩũra nĩ kũrĩ system itũteithagia kũ-monitor
Gakorwo maraitikirwo na ku kigumo no wi wabici kompyuta-inĩ yaku nĩ ũkũhota kuona wone maĩ nĩ marorĩra hana. Ũguo ĩyo nĩyo mwerekero ũrĩa tũthiĩte. Angorwo nĩ ũyũ wa meters rĩ, nĩ kũrĩ na smart meters, nĩ kũrĩ na prepaid meters. Ũgakorwo rĩu we ũrĩũkaga ta ũrĩa wĩkagĩra mbeca thimũ kandi-inĩ yaku, wekĩra ũgakĩhũthĩra. Kũrĩ cio ciroka ũguo, na ngorwo tũtirĩ tũragĩa system njega ya prepaid meters, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka testing na ũgakora rĩmwe nĩ irathi ikafail. Atĩ no tũrathiĩ tũgeretie gũtesti. Ta rĩu niĩ Thursday nĩnga meet na andũ a smart meters, ngetha moke matũtarĩrie na matwĩkĩrĩre a few, ngetha tũmonitor ũrĩa ikũruta wĩra, nĩgetha tuona nĩ ikũruta wĩra tũhote kũrũra out. Ũguo nĩ tũrathiĩ tũkĩadaptaga na technology ũrĩa ĩrathiĩ ĩkĩimprovaga, na tũteithĩtio still no thirikari. Thank you. Teru no menya rĩu thaa ici twĩna mũnyaka mũno tondũ Kauntĩ ya Itaang'a nĩwe ĩraheirwo minister wa maĩ. Yes. Ndĩrenda ũhe assurance andũ a Murang'a, andũ ona to kũu nginya gwitũ Kĩharũ, niĩ ndĩ wa Kĩharũ. Wĩ wa Kĩharũ? Ndĩ wa Kĩharũ, na kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera kũrĩa kũngĩ, na no tuge ndĩrĩ nake nĩ marakĩgeria mwena ũcio, ti kũũru gũtingĩkĩrumwo, tũtirĩ horu, kwĩ hĩndĩ twarĩ horu twagĩraga rũĩ na mĩtũngi, andũ rũĩ matiũĩ gwitũ nĩ kwa irema. Haya, rĩu rĩ, urona ta tũngĩteithĩka atĩa? Nĩ ũrona risita tũngĩteithĩka nake na njĩra yothe thĩinĩ wa mĩaka 5. Tũtiũĩ kana mĩaka 5 yathira kana nĩakaheo gĩtĩ kĩu rĩngĩ, tũtiũĩ kana agatwarwo kũndũ kũngĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ itonga cia maĩ. Urona twĩha mĩaka 5 ĩno ya William Ruto ĩgĩthira twatigia mĩaka 4? Bwana Maina, reke ngwĩre Murang'a rĩ, tũrĩ arathime, na nĩ wega gũtĩa kĩrathimo kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Twĩna CS wa maĩ, na nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ MP wakwa mĩaka 10. Nĩ njũĩ nĩ mũruti wa wĩra. Tũngĩmũhe mweke wĩra, Honorable Alice nĩ egũtũrutĩra wĩra mwega. Nĩ waigua already mena mwaka ũmwe tu, na already nĩ ahotete gũkorwo akĩrehe project ya worth 1.3 billion Murang'a. Tũngĩmũhe thayũ twage kũmũhũra, tondũ challenge itũ nĩ kũhũrana. Twage kũmũhũra, tũmũhe space. Mĩaka 5 ĩgĩthiĩ gũthira, issue ya maĩ gũkorwo ĩrĩ a forgone story thĩinĩ wa Murang'a. Ndĩmũĩ ũrĩa ndĩmũĩ, mũruti wa wĩra. Tũmũhe space, especially rĩu andũ a siasa. Tũmũhe space, tũmũ-support, tũmũ-encourage. Murang'a nĩ gũkũgĩa maĩ, na nĩ ekũruta wĩra mũthaka na wĩra mwega. Reke mĩaka 5 tũmũhe space, tondũ toguo wagweta tũtiũĩ kana ona thutha wa mĩaka 4 nĩ egũkorwo arĩ o CS. Rĩu CS nĩ tũmũ-support, nĩ tũrũgame nake, na nĩ ekũruta wĩra mwega kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ. Thank you. Ngũkũnengera ndagĩka ĩmwe waranĩrie na andũ arĩa ũheaga maĩ, na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie tondũ nĩrĩo riũa rĩtietagĩra mũthamaki. Ona nĩ twathiĩ mũno nĩ twakĩria. Ndagĩka ĩmwe na nĩgetha ũkũmera atĩa? Mũnyui wa maĩ wa Murang'a South, na nĩkuo Kĩgumo, Kandara na Maragwa. Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mũtũ-support mũno mũrĩ anyui a maĩ. Noguo ngũgwetaga ũhoro wa thimo Bwana Maina, nĩ tũnyitaga nyingĩ cia kwĩrwo hana nĩ haraita maĩ. Thiĩi na mbere gũtũhũrĩra thimũ, gũtũripotera, na ithuĩ nĩ tũkũmũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire wa maĩ maingĩ, maĩ matheru, na nĩgetha ona inyuĩ mũhote gũthiĩ na mbere kũ-develop. Tũcoke ndĩmũthaithe mũtũteithie gũtũripotera kũrĩa kũngĩkorwo kũraitĩka maĩ, kũrĩa kũngĩkorwo kũraiywo maĩ, na nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ macio mothe, tũkinyĩrie andũ arĩa matarahota gũkinyĩrwo. Rekei tũtuĩke our brothers keeper. Ithuĩ tũranyua maĩ, reke tũ-save marĩa mangĩ-savĩka, tũhote gũkinyĩria ũrĩa ũngĩ nĩgetha ahote kũnyua maĩ. Nĩgũkorwo ndĩmwĩre wabici icio citũ ndagweta,
kuri wabici ikandara kuri wabici iri Githumu kuri wabici Kangari na Kangari onakuo na maina ni turekira project ya kutwara maai Kangari town tondu nao ni irakura muno na ni iragia sewerage Kigumo town Gacarage ni turi wabici haria Muthithi ni turi wabici na Keno kwi wabici Sabasaba kwi wabici Maragwa kwi wabici igiri wabici icio ciothe ciikwo imutungatire koguo kuringana iria i hakuhi nawe wakorwo wina thina wothe wa maai no uingire wabici icio na ni ugutuika wa guteithika na tutote guteithania wira. Tengio ni wega muno makiria kungigia kaundu kangi no tugugwita. Thank you muno. Nigetha tuthii na mbere na kwaraniria. Thank you muno. Nani ni ndakena muno ni mwake uyu tondu ogwa gweta ndahota kwiaria na ni diretikia toguo iga ni tukugia na maundu maingi ta riu project tu nacio nda ihinda ndirioka riu ndaririe imwe kwa imwe na irateithia na igathira ri ni tuhote kwereithia Wanjiku maundu maria tureka. Thank you ni wega muno makiria na wagicoka kuria gwa itango mageithi ngomageithia muno nawe ugitigwo na thayo. Thank you ni wega muno. Tumana Mirinyaga kuma kuria kwa Muswasko tukiaririria uhoro wigie utungata wa maai na tukiaririria maundu mere matatu megemainie na uria makoretwo magika gutigarira ati mathina maya ma kumo hindi hakuhi tugende mina mathathi ni makorwo magigithira na tutigature tucokagira undu umwe na tukoima undu umwe tugathie thiini wa undu uria ungi no tuguthii na mbere na gukiaraniria ni tondu wira witu ni gutigarira ati ni twakuhe umenyo wa maria marathie na mbere ciuria cia kuiga gicokio ta uria gugitarie na igacokio ni andu aria mabatie gukorwo magigucokeria. Ndenda kunengereria noni mwaro kwa hinda riri nigetha atutereve thiini wa ikereka riri na no gucoka na nigetha twariririe horo wigie mwana wa kahi twariririe horo wigie after riu ninge irua ri tugwika atia koguo muthe maundu ni maingite maringithie matari maringithie ndugetikire gukorwo ugegethie kuraihu na kwaraniria tugaga ni kwendana no ti gugitua cira. Ngatho cia mwanya noni ambioerere mwaro.